na njuge atiri gutira makania kana githurano ni kuywo kana uria giathire Ngai witu ni mutunyani na ni atunyanagira aria endete atunyani Israeli bururi wa Kanani akingata nduriri mugwanja akineana bururi moko-ini ma mbari ya Israeli oguo nguga atia muthenya umuthe kana hwaini u Ngai ni aneanite bururi moko-ini ma uria onete ni mwagiriru Ngai ni aneanite ite moko-ini ma MCA mari onire ni magirire akineana bururi moko-ini ma MP ma senator akineana bururi moko-ini ma governor mari onire ni magirire oguo njuge atiriri andu a Ngai na bururi wa Kenya wi wothe mumenye atiriri Ngai amwe na bururi uyu Daudi ni aturia kimenya ng'aragu ino kuria yumite ri oririe Ngai gwika atia akirwo ni Ngai uria gwika Ngai ndatuithite Njoroge ni atwirite uria tugwika ni undu wa bururi witu na maundu ni megucenjia na maundu ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu oguo thikiriria othe amuoroto ndiende kumamenyithia muthenya wa umuthi na ndimere utuku uyu wa umuthi turi andu a Ngai twina muoroto ni turamenya kuria turathi twina muoroto ni turamenya kuria bururi witu urathi na bururi witu ndungininwo ng'aragu ni andu maratinda bara aca Njoroge witu bururi witu kuninwo ng'aragu ni andu aya maraigua uria Ngai arauga andu macoke migunda andu marime Shokera hau Bishop. Hallelujah. Bururi witu ndukuninwo ng'aragu ona ndugucenjio ni maandamano asa kana thaburia ciikirwo mutwe kana andu mathie makihuraga icigo. By the way reke ngwire ici ni hasira ni tondu uria Ngai ekire ri ni kiundu gitamenyekete uria Ngai angika na Ngai ni ahithaga thiri na ni ahithaga ndundu andu ake no gwikiugo ni ndirikanaga na ni ndiaga tondu kiugaga atiriri kana mundu muthamaki witu ugaga atiriri agika siasa ciake akauga no mukorwo mwina giki na mukorwo mwina giki no ithuĩ twina Ngai oguo ambararirie ritwa ria Ngai thiini wa campaign ciake angi makibinga mahoya macoka kumenya mahoya ni mari hinya kuria muico-ini nikuo maugaga riu mahoere Njoroge witu reke ngwire gutiri hindi unginyururia Ngai ucoke umuteng'ereria muico wiciretie ni guguteithia Ngai akururaga kuria mumanetie Njoroge na ekiugo kia Ngai kindeithagia muno na kingenagia ndikani uri wathoma thiini wa Proverb imwe kwanjiriria mweri wa 24 kiugaga atiriri tondu nie ndamwitire mukiaga kunjigua ngimwatha mukiaga kunjathikira na inyu muthenya wanyu wa uru ri uria ruhuo rugakorwo rumwakanie ta ngoma cia kari na mauru magakorwo mamuhofaneirie ri mukangaira na ndikamuthikiriria kio kia Ngai gikauga atiri mugateng'era kuri nie na nie ndio murakaya ndimuteithie ni mathina ri ni kumuthekerera ngamuthekerera Ngai ni kuri andu arauga ndiagathekerera na Ngai ni kuri andu athekereire bururi-ini uyu na Ngai ni kuri andu eguthie na mbere guthekerera tondu meciragia atiriri maundu mekikaga uria mekikaga no ni twacenjirie maundu riria twaingirire raini-ini ya mahoya na muini wa Rebeka riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ndamenya ati ti tuguturagia ndu ngithaitha Ngai njuge atiriri Njoroge witu ni kuri Ngai wi matu-ini ni kuri Ngai wiguaga na ageka ahoi Ngai arahukai nigetha tuthie na mbere guthaitha Ngai ni undu wa bururi witu Ngai ni atwete mbura na ni araugire ni gutucokeria kimera no ngira muthenya wa umuthi ona aria matari magetha ni mekugetha ni tondu wake Ngai auga ni ahingagia turerwo atiri tucoke migunda turayo nginya fertilizer turayo mbegu Njoroge witu no ngira muthenya wa umuthi ri andu aria maranegena ri ni aria maregire kuigua makia kumenya mugambo wa Ngai ni waria andu macoke riu rora muthenya wa umuthi mweri utathirite wa mugwanja ri andu megukorwo mena mbembe thito ciao oguo aria marakaya ni muturi kuri andu mateuko magikaya ni mutu na riu ninge ngwihete Njoroge witu kiundu kingi ya kugegania kingenagia muno andu aria matitaga kwanja ni mutu wa ngimari muno makiria ri ni aria matoe Bible wega to atiri handu Ngai kana Jesu Kristo areheana ngima thoma Bible wega utaelewa ongithoma Biblia wega by the way Ngai aragia horo wake mugate na nyama
ndaragia oro wa ngima oguo andu aria mehokete ngai gakima ni gagucenjania na nikio tutaratinda tugiteta muno tugakimora baturuka mutuka mweke kana twiri twagucenjania oguo njugi atia rekei tumenye ngai wega na tucoke migunda turute wira na moko maitu ngai aturathime tutige gutwika andu metagwo miuku kuri andu thiini wa Biblia metagwo miuku na mahuthiragwo ni atongoria uria mekwenda maego kindu kinini makahuthirwo uria mekwenda magatinda magithiuruka mundu akariganirwo Njoroge hwaini gwake ni kuririo ni kurinyuo na mundu uramwira oguo ri ni uronire makambuni mao no marathie na mbere maundu mao no marathie na mbere kwa gutigometwo kambuni-ini kwa gutigometwo micini maundu no marathie na mbere no andu aya metagwo miuku na makoragwo thiini wa ibuku ritagwo ria tirereri bururi ndeci ni tirereri bururi 11 mundu angithoma kuma mwari wa mbere ni ukuigwa andu me hau metagwo miuku andu matari kiene andu meagire kiene tondu mundu uravario muturire wake ni vigumu sana atindi agithiuruka Njoroge auragwo na tia gas na aratetera mundu ni tondu wa rucio rwake ti muturire wake arakia oguo njugi atiriri bururi wa Kenya na andu aria marathikiriria na makiria rurire rwitu rekei tumenye ngai witu arauga turute wira na moko maitu na ngai ekurathima wira wa moko maitu ti wira wa tunua twitu gutinda tukihuyuka aca na nikio njugaga atiri even ona hunjia Njoroge ni turabatara turute wira tariu nie ndi bishop na nie ndi gambuti cia kuruta wira nie ndi tariu juice ndirari na guku Kandara gwi kundu ni maganduma ndirendirie nduma cia mbia nyingi muno oguo no korwo cirika matiraruta sadaka ndimo-ini Njoroge ni nyinaga rwimbo ruhetwo magongona ni rwakwa na ndina nyimbo nyingi ati ndirohutia gibungo reke hutia hanini rugaga atiriri Njoroge thu ciakwa ni njui manaruta magongona mugitho tungata uyu mukiendo haragane no magongona mothe murutite kwa ngoma ni undu wa tungata uyu ndaoya maroharagana thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi riu njugi atiriri Njoroge mundu angia kuruta wira na moko make undu wa mbere umenye Njoroge no ko ndi muhunjia ndi na family yakwa mabataro mao ri no makire kindu kia muhothi no makire sadaka iri rutagwo kana taithi oguo ri haria nigetha nyone ngai ni ndirabatara gwika atia ona nie mbura ino ni rabatara kundeithia oguo no nginya njikie mutithi ni undu wa rucio rwakwa no nginya njikie irigo hau ni undu wa rucio rwakwa no nginya njike kaundu hau ni undu wa rucio rwakwa ndi muriithi ni ndeithagia ni undu wa rucio rwakwa oguo tuge atiriri ni turabatara muno makiria gwika undu ungituma rucio rwitu rwagire ni tondu meciria maria ngai aratwiciria twi bururi wa Kenya twi mundu individual ngai aragwiciria meciria mega na mathayo na magutuma muturire waku wagirire no atiriri kiuria ni giki tukirikiriria amoko ma mundu ni atia mundu areka onoko ni gucina mbembe kana ni gutherukia mitungo andu ni matige gukuga gutire wira kwina wira munene muno taruo na andu acio matinda magithiuruka andu aria mekutherukitie matumbi ni njui mena kindu oguo andu ni meke undu nigetha ngai arathime wira wa moko maitu haleluya o mundu sa ni ambio endagike mwe we uri atiriri tondu ni urahoya no kera ngai akurathime ri ni ha urenda arathime wira uri kurutaga moko maku ni kimekaga ehi mahota gukorwo moko maku no kurogota tia gas ko ngai atuteithie bishop niguo umuthi no ateithia rurire na no ateithia mu Kenya niguo tondu no atwira haria kirathimo kiri niguo ni tucoke migunda ni tucoke wira-ini haleluya na nigetha twage time icio cia kuhuthirwo uru tandu acio metagwo miuku mahuthagirwo uria gutagirire nema wacoka wauga aria matahikanitie ni marabatara na kwina ida meethere kana methe na kwina heo bishop na uga gwetherwo kwari mandiko-ini ona ti kwari ona riu karatathi kau tikeherie
keherie kare o hau ndatauga ni Jeremia 29 and verse number 6. Yes. Koguo mundu ta Rafaeli angĩingĩra hau nĩ akũhona. Nĩ akũhona. Bas ni ohoro nĩ ndarĩkia. Kuma 6 gwikũrũka kuma 1 gwikũrũka ũguo Jeremia. Ĩno horo muthaka mũno ũngĩteithia mũndũ andu matige kũrĩra o harĩa verse number 11 nĩ manjie ha rũgongo nĩgetha mone Ngai agĩthiĩ harĩa 11 rĩ anjĩtie ha. Amen. Amen. Yeah. Intwendire 11 mũno twambe ituthi hau igũrũ nĩguo. Asante sana tucoke mawĩra tucoke mĩgũnda na Ngai nĩ arauga atĩ nĩ agũtũrathima na andũ macokerere mahoya na andũ macokerere mahoya. Hallelujah. Hallelujah. Andũ macokerere mahoya. Andũ macokerere mahoya piũ tondu mahoya nimo megũtũma maũndũ mothe magĩrĩre na nimo megũtũma thũ ituĩke confused ciage gwĩka ũrĩa irahota irenda gwĩka Ngai eke ũrĩa arenda gwĩka. Andũ rĩrĩa mahoya hinya wa mahoya wĩikaragĩra maũru mothe, hinya wa mahoya wĩikaragĩra mbara ciothe, hinya wa mahoya wĩikaragĩra magerio mothe. Ũguo reke tũtuĩke ahoi na turirikane mundu ucio uraugire ati riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire. Yes. Ndamenya kurehe mabata makwa. Ndamenya mate ti tuhu guturagia andu na ti tuhu githaitha Ngai. Ona aria mataturagia andu ti tuhu guthaitha Ngai. Either urungie kana wikarite thi kana no githie na njira. Andu ni macokerere mahoya Njoroge. Asante sana. Etagwo Bishop Francis Moiruri no akuria Holiness of Christ ndathiete twinake oro guku ni aragiuka niguo atuhoere na tũrathime na arathime bũrũri arathime mawĩra maitũ na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega na motugi. Ndĩrenda nyambe ngũcokerie Muoroto FM band matũnengererie onokorwo no worship igĩrĩ tũcoke rĩu tũgĩũka kũrekererio kĩrathimo rĩ tũke rĩu tũrathimwo kahora. Bishop Francis Moiruri ndathiĩte tũrĩ onake na ndĩretĩkia atĩ nĩ ethagathagĩte nĩguo gũtũrathima. Asante sana Muoroto FM band, twende kazi.